Mũthenya wa ira ndogo njerũ nĩ ironekanire hĩndĩ ĩrĩa Cardinal ũgwĩtwo Robert Francis Provost kuma kũrĩa mwena wa Amerika wa ũkũrũ wa mĩaka 69 aracagũrirwo nĩgetha aiyũkie matamu kuma kũrĩ Pope Francis ũrĩa wĩrĩga gũkua mũthenya wa Easter Monday na akĩrĩ na mĩaka 48 na nĩ arĩkirie gũthikwo mũthenya wa ira. Nĩ kũrarĩ na andũ makiri maingĩ arĩa mareyumĩrĩtie nja wa St Peter's Square kũrĩa Vatican nĩgetha gũkorwo makiamũkĩra mũtongoria wao mwerũ ũrĩa rĩu gũkorwo arĩ Pope kumagia rĩu, na kũrĩ kanitha wothe wa Gatoreki nĩ tũramenya rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũiya kumenya kũrĩa kwa IEBC gũgũikara atĩa mũthenya wa ira. President William Ruto nĩ arakorirwo akĩgweta rĩtwa rĩa Ethacon tarĩ we mũikarĩri gĩtĩ wa kũrĩa kwa IEBC kwa itĩna rĩa mĩaka 6. Rĩu thutha wa gũkorwo maikarĩte thĩ makahũngwo mahũri magathuthurio, President mũthenya wa ira nĩ arakĩgwetire rĩtwa rĩa Erastus Edong Ethacon ũrĩa kũragĩtuĩka nĩwe rĩu angĩkorwo bunge nĩ kũmũhĩtũkia egũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ithurano na mĩhaka kana IEBC. Rĩu thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraneanirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa aruti a wĩra wa mũingĩ Felix Koskei nĩ araugire ũhoro wa Edong arakorirwo rĩu akĩendekithio na nĩgetha atungate itĩna rĩa mĩaka 6, no arakorirwo akĩneana marĩtwa ma IEBC commissioners arĩa nao mendekithĩtio arĩa nĩ hamwe na Njeri Nderitu wa kuma kũrĩa Nyandarua, Moses Alutalala ũyũ nake nĩ wa kũrĩa Kakamega, nĩ ndakora Mary Karen Sorobit wa kũrĩa Uasin Gishu, Hassan Nur Hassan wa Mandera, mũndũ ũgwĩtwo Francis Odhiambo ũyũ nĩ wa kũrĩa mwena wa Kisumu, naguo kũrĩa gĩcũa-inĩ matinatigwo nĩ tondũ Lamu nĩ kũraneanirwo rĩtwa rĩa Fahima Arafat Abdallah. Rĩu kũragĩtuĩka marĩtwa maya nĩ megũcoka maneanwo kũrĩa bunge na ĩgĩtuĩka nĩ ya mahĩtũkia nĩ tũgũkorwo rĩu tũkĩgĩa na IEBC njerũ na ĩkorwo ĩgĩtuĩka atĩ mawĩra marĩa megũkorwo mametereire nĩ maingĩ mũno nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ rĩu nĩ kũrĩ na andũ marabatara gwĩkĩrwo ithurano nini ona icigo cia ũmbunge ikũbatara gũkorwo ikĩgayanio. Nĩ kũrarĩ na marĩtwa marĩa marakĩneanĩtwo marĩ merĩ ma nominees kũrĩa kwa mũikarĩri gĩtĩ, no president nĩ aragĩcagũria rĩrĩ, no rĩu nĩ kũragĩtuĩka rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩhoka atĩ maũndũ nĩ megũcenjia. Ke tũikũrũke haha nĩ ũndũ wa mahinda iria ingĩ ihakĩenda nĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay kũrĩa mwĩrĩ wa mũmbunge wa Kasipul, mũmbunge ũgwĩtwo Ong'ondo Were, mwĩrĩ wake nĩ ũrakinyire ũragũire kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kabunde kĩa ndege, na kũragĩtuĩka nĩ aretirwo nĩ aikari a kũu Kwanja kaunti ng'ima arĩa mararĩ na marĩrwo maingĩ na kĩrĩro kĩnene mũno magĩkaya nĩ tondũ wa mũmbunge wao kũragwo, atĩ marathire makĩmũinagĩra nyĩmbo makĩmwĩtaga marĩtwa mega ta Pindra, kuga mũndũ ũrĩa we hinya mũingĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ogai Mamilambo, atĩ mũiguithania wa andũ kuma kũrĩa mũhuro, na makauga Were milele na milele. Rĩu nĩ icio ikĩrĩ karatathi-inĩ egaka agakerĩ mbere ya mathiko make mũthenya wa ũmũthĩ. Iria ingĩ ikaratathi ga gatatũ onacio no cia bamĩrĩ ũrĩa warĩ mwandĩki kana mũruti wĩra wa mũmemerekia ũgwĩtwo Edward Kwach ũrĩa ũrarĩ na igongona rĩa kũririkanwo rĩu nĩ arakorirwo akĩrĩkanwo mũthenya wa ira, na aciari ake me haha, ũrĩa wakĩrĩ mũcirithania ũgwĩtwo Richard Otieno Kwacha na Emma Felicia Kwach ũrĩa mararĩ igongona-inĩ rĩake rĩa kũrimasi yake ya kũririkana akuo kũrĩa kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral. Icio cia Pope twatarĩrio wega kuma karatathi-inĩ ga kana ona ga gatano, na ciĩgiĩ atĩ ihenya rĩrĩa tũrakorirwo tũgĩethana na andũ arĩa moragire mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were nĩrĩmakĩtie na kuonania atĩ honge citũ cia ũgitĩri nĩ ikoragwo no hinya wa gũkorwo magĩethana na andũ arĩa mekaga ciĩko iria itarĩ njega, na gwĩkinyĩria mũthenya wa ira andũ 10 nĩ marakoretwo maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa Charles Ong'ondo Were ũrĩa warathirwo harĩa roundabout-inĩ ya City Mortuary barabara-inĩ ya Ngong Road, na kũrerĩkana atĩ mũragani akuĩtwo nĩ bikibiki na mũrathire maita 5 thutha wake gũkorwo agĩthara. Ũrĩa ũroraganire mũthikĩrĩria kũrerĩkana atĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo maikĩtio ngono, na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio kuma kũrĩa kwa National Police Service kũrerĩkana atĩ nĩ mahotete gũkorwo magĩcokanĩrĩria na njĩra ya naihenya
ndagika cia mwisho kana mahinda ma mwisho ma MP ucio uria waumire kuria bunge na agicoka kuragwo ndagika nini haria City Mortuary. Cia karatathi-ini gaka ga gatandatu no ngithii karatathi-ini ka mugwanja uthuthuria no urathi na mbere na gwiko iguru rigie gikuo kia mubunge wa Kasipul Ong'ondo Were uria kwerekanaga ati mushinga uria wa murathire ni ukoretwo wonekanite. Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja arauga uthuthuria no uthiite na mbere na gukorwo gikwo na uthuthuria no wa mishinga kana mushinga uria wakorwo ukihũthĩrwo. Kurerekana kwina mishinga maita meri hari na mushinga wetagwo Latei Falcon na wetagwo Cecil Maz pistol. Icio nicio ciakorirwo ikionwo kana ikinyitwo kuri andu aria metagwo ekwiro. Cia hau karatathi-ini gaka ka mugwanja na mundu ukoretwo agikuruhanio na gikuo kia Ong'ondo Were arerikana ati ona thengia gukorwo ekinyitie borithi ndanakorwo akirugama kana akirugamio bao-ini. Wakiri wake etagwo Dunstan Omari arauga ni mugaru na watho gukorwo mundu ucio ahingiritwo thengia gukorwo agikinyio igoti-ini. Ndarikia ngatheti iyo karatathi ka mugwanja Ithoro Shesheni hakuhe nawe.